ikihuthira. Kate Muthoni ni aratariria. Rũĩ rwa Isiolo rũkoragwo rũrĩ rwa ũraihu wa kilomita 20.9 na rũkoragwo rwĩrĩgĩrĩirwo nĩ namba nene ya aikari a mwena ũcio nĩguo kuona maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte o hamwe na ma mahiũ mao. Rĩu kũringana na aikari a wadi ya Borat mwena wa Isiolo ya rũgongo, o ũrĩa mahinda marahĩtũka noguo mũigana wa maĩ rũĩ-inĩ rũu ũthiĩte na mbere kũnyiha na wona ikinya rĩa gũtacũkio na ihenya nĩguo gũcokia riri wa rũĩ rũrũ rwahota kũhua ica-inĩ ikuhĩ. Isiolo River 100% imekuwa ni river ambayo inatengenezwa na springs. Na mahali popote inapita ikuwa na springs ndio inaongezeka. Saa hizi tumekuwa na uhaba wa maji, ikuwa na springs ndio inaongezeka. Saa hizi tumekuwa na uhaba wa maji, tumekuwa na vita siku baada nyingine kwa sababu ya maji, ni kwa sababu springs mahali ma springs ziko hakuna protection ambayo imewekwa. Hofu kubwa kwa wamama sasa kwa saa hii, wamama wapati maji ya kushota, wamama wanapata kwenda masaa marefu kwenda kutafuta maji. Wamama na watoto wa shule wanakosa, wamepata madhara ya magonjwa kwa sababu hakuna maji. Tunashota mabakisho pengine ya ndofu, vile ndofu imekanyanga. Itemi rĩa kũgitĩra rũĩ rũrũ nĩguo gwĩthema na ũgwati wa wagi wa maĩ, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa aikari nĩ kĩambĩrĩirie mũbango wa kũhanda mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ, o hamwe na gũbundithia aikari njĩra ya kũhũthĩra maĩ na ũbacĩrĩri nĩguo na andũ arĩa makoragwo mũhuro wa rũĩ rũrũ makakinyĩrwo nĩ maĩ. Kazi kubwa ambayo imetuleta hapa leo ni vipi tutahifadhi hiyo maji na tuhakikishe volume ya maji imeongezeka. Na ili iweze kuongezeka ni kuhakikisha tumehifadhi zile chemichemi na ile water catchment areas zihakikishe imehifadhika, na ile msitu pia iweze kuhifadhika kabisa, na pia upandaji wa miti katika hiyo eneo ambaye ni mti ambaye inaweza zuia maji iweze kupandwa. Na tukafikiria tukiweza kuprotect hii mambo ya springs to protection itakuwa ni vizuri sana na itaweza kufikia kila mtu ambaye hako na wanyama. Kuna wanyama ambao wanaweza kusurvive kwa hiyo maji, tuna samaki, tuna wanyama wa kidogodogo ambao wanaishi ndani ya maji, wanaweza kaa vizuri na itakuwa baadaye wakati nyingine. Mohamed Mandero ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ ya Isiolo augĩte nĩ maranyita mbaru mũbango ũyũ wa aikari tondũ rũĩ rũu rwahwa nyamũ cia gĩthaka iria ikoragwo irwĩrĩgĩrĩire nĩ ikwambĩrĩria gũthama kuma mwena ũcio. Hizo springs zote tutahifadhi na tuanze kupanda miti tukiwa na wananchi, tufanye sensitization kwamba tusiwe na shida kama ya miaka iliyopita, kwa sababu tulikuwa na changamoto. Kama wakazi wenyewe hawatajitolea katika hii shughuli za uhifadhi wa msitu na uhifadhi wa maji na zile chemichemi, itakuwa ni changamoto, kwa sababu wao wenyewe ndio watumizi, na wasipotumia vizuri pia changamoto ni bado inarudi kwao. So ni ile tutazidi tu kuhamasisha. Nĩ rũĩ rũkoragwo rwĩrĩgĩrĩirwo na njĩra nene nĩ arĩmi a nyanya na itũngũrũ, na nĩkĩo aikari mehotorete gũtigĩra nĩ macokia riri waruo mbere ya ũrĩmi wao ũthararĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Minister wa Gĩthomo George Magoha ni arutĩte mũkana kũrĩ arutani arĩa maraingatĩra arutwo marĩhi ma bithi rĩrĩ igeranio nene cirorete kwambĩrĩria. Magoha augĩte arutani aya matikwĩrisha gũikio thĩinĩ kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 13.8 kũrĩ thukuru ici. Magoha ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma oho nĩ ameneirie ambunge amwe arĩa marahũthĩra waki wa mathukuru ta gacĩra ga gũtabania ungumania kwĩbaibia ithabu rĩa waki wa irathi ici, akiuga gũtirĩ kĩrathi gĩbatiĩ kũhũthĩra makĩria ma ciringi 700,000 gwakwo. We have said this. All primary school is free as per the constitution, and government His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta makes sure that money is paid before the term is open. This term, which was only 9 weeks, we paid 16.8 billion. It was paid, it went to school accounts, both primary, public primary and public secondary. 75% of secondary schools in this country, which is the majority, are day secondary schools, which are also free. And government sent capitation there. That free day secondary school is extended to boarding. So people only pay for boarding. Are you following me? And the food. And I've pronounced myself many times. It is getting now to a stage where
if you find somebody is keeping a child who is going to do an examination at home, if you are a coward and you don't want to take action, send the name to me. I will order the police to arrest the principal. That's where we have reached. And if we find that the parent is able and is the one who doesn't want to pay, we shall arrest the parent. Makiria mado magana matano aria merega gwithara kuma micii yao kurumirira tharikira cia aici a mahio matura-ini matiganite ma gicigo kia ubunge kia Baringo ya muhuro ni magunikite na uteithio wa irio na indo ingi cia bata kuma kuri gikundi gitari gia thirikari kia St Martin Catholic Social Apostolate. Andu aya metharire ciumia igiri hetuku kurumirira kwihiriria gwa tharikira ici matura-ini malema iye na Kasiela undu uria watumire matuike ahoi a uikaro. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ena riboti ino. Ngero cia wikinaĩ na wici wa mahiũ ikoretwo igithii na mbere matura-ini maria mari gicigo-ini kia ubunge kia Baringo ya muhuro, ona gutuika thirikari ni iriga kwiranira birigiceni ya kuhitana aria makoretwo makiagagia muingi methaite na micinga. Kuringana na muteithĩrĩria wa komishina kuma mwena wa Muchungoi Robert Kiti, thayu ni wambitie gucokereria oro kahora thutha wa mbutu nene ya maabitha a mbirarũ, borithi a GSU na aruna wa kuhitana na wici wa mahiũ gutumwo gicigo-ini kiu. Operation sasa imeanza sababu tumeweza kupokea GSU now 1 week na pia KDF ambao wako hapa Kasiela chini. Tunahimiza watu wetu waanze kurudi kwa manyumba zao kwa sababu usalama huko sasa. Aikari a matura maya magikira wira ati ni monete mogaruruku karundo riu makienda thirikari hanyukie birigiceni ya kuhamurithia ekinaĩ acio niguo gukorwo na kihonia gia gutura gia thina uyu. Riu security ni njega gukoma ni turakoma tukarikia na tutirahota kuruga nginya raji. Thaa ici ni turaria nginya thaa mugonja mundu akaria kauna onake igira gatoro ka muthenya. Ndio cio turacokeria thirikari itu ngatho tondu ni twikite wega. Ombi letu tu ni serikali wakuja atufanyie hii namna ya hii mapokoti. Kama ni kufanya operation wafanye. Isikuwe ni kusema wanafanya operation atuelewi na atujui wanafanya aje. Murugamiriri wa gikundi gia St Martin Catholic Social Apostolate augite makoretwo makihana uteithio ucio wa indo itiganite kuri family iria ihutitio ni thina uyu. Esther Maina uria rugamiriri ruhonge rwa kuhunjia thayu gikundi-ini giki agikia ritani kuri andu a wendi mwega kwiyumirira na guteithiriria family ici gucokereria miturire yacio. Turageria kuona indo tungiuka nacio tumagaire nigetha tuhote guthii na mbere na uturo wa kawaida. Uria ingira andu a Kenya na andu a wendi mwega ni tuthii na mbere gutungata na guteithiriria kuria kwina mathina ta maya mara maiwe. Ngero ici cianjĩrĩirie kwĩhĩrĩria mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku na icũngĩrĩirie ikuũ na mahiũ makaiywo. Mũingĩ ũyũ wĩkinyĩtie haha kwamũkĩra ũteithio wa irio, thĩna ũrĩa mũnene marĩ naguo nĩ atĩ nĩ andũ marahotaga kwĩrutĩra wĩra wao na rĩu matuĩtwo ahoi nginyagia wa wĩikaro. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Lemaiyo kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana nduike umwe wa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni the Wananchi Reporter. Mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi nani ngahura mbica na video ngekira thiini wa app na tamenya mbica kana video ya cagurwo ngegwatira ciringi 1,000 na rugano rwakwa rukamemerekio gicunjĩ-inĩ kia Wananchi Reporting thiini wa Citizen Digital App. Ndugatuike muira wa mohoro, tuika mumemerekia wigwatire Citizen Digital App.